One of the greatest motivators in our universe. Ali Yesu goici akiuga, you can never eat breakfast at night. Everything requires patience. Everything requires time. Time moves for you to have something. And that is what most of you people lack. Nawe gamini. Gamini no agete patience. Patience and perseverance. Ate ndũngĩtĩkĩra kaũndũ karĩke. God cannot test you for just 2 months, 3 months. Kaya, you want to kill me, you will die. Why am I saying this? Nyina Sipora yaikarire thĩ ũguo arandĩka 2023 resolution, I want to start a business. Agũthoko harĩa kambi without doing any research. Arahingũra Githie. Athi na gũkũ ũguo industrial area aragũra kĩmacini gĩa gũthĩa mbembe atoĩ ũrĩa gĩthĩaga. Kumbe agũrire kĩa mĩcakwe. Kĩa mĩcakwe. Yeah, because Nyina wa Sipora, you are not someone who is willing to learn. Wĩra waku no mũcene. Chairman. You cannot do your own research. You cannot sit down and ask yourself, what do I need to do? You cannot sit down and ask yourself, can I go to kule pet more shelters? You cannot ask yourself. A 50 by 100. 1.2 million. Ugathi kwĩgũrithia Githie kĩa 800,000. Kabongera akombeire kĩmemie mbeca icio na arĩa kĩgũre ngari na mũtwe. Na mwaka ũyũ nderutĩra wega gũthiaga magũrũ. Niĩ ndingĩkuo pick up wĩra na kũnjũraga. Yeah, or I will repair my bicycle. I have convinced myself that I am going to do that. Ndĩrera mai nyar. Nĩgetha tũgĩ promote biacara. Reke tũtware mbembe hau igathĩo. Wathire kũrĩa kamũtu ga Githie. Nyina wa Nderitũ rũgama. No ũrĩa ahana. Maya magego tũrageri gũkinya biũ. Twagũra any toothpaste. Cannot. I have never seen that. Twakinya magego gumatirauma kĩnyamũ kĩu. Gĩkoni kĩa mũtu. Mũtu nĩ mũthĩe, no ndũngĩmenya ũthĩĩtwo namba cigana. That is grade what? Grade 8. I've never seen that. Nyina wa Sipora yahu akĩng'ang'ana na kĩmacini nĩkĩhorire, nĩkĩandithũrũ, agagĩkĩra ningĩ maguta mangĩ. Akauga nĩkĩabatara ngirithi na haha rungu. Kamwenjete nĩwe makanika, agaikio hau rungu. I've never seen that. Ora gũtirĩ kĩndũ athomete cukuru. Nĩ ũrahũthĩra ta makanika wa Githie. Yeah? That is a lackadaisical behavior which is in this church. Use your brain, use your common sense. Use your common sense. Magego mari mũkũmenya kana nĩ mage mũkũmwĩkĩrithia. Kwaya, come and sing.